Arĩa makoragwo mathomete macemanagia gĩtagwo rĩrĩ PR. PR. Yes. Aha. Public Relations. Relations. Na nĩ twacithomeire tũgĩka journalism, ngwĩra ithuĩ twathomaga maũndũ ta 50. Ĩ PR nĩ twathomaga tũgĩka journalism. Yes. Ĩ. Na public relation rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno tondũ nĩ ĩthondekaga chain gatagatĩ ka agũri na endia. Yes. Ĩ. PR tiga nĩ thutha ũyũ rĩ, kwĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũtarĩ na PR. Ona kĩ. Nothing. Ĩ. Yes. Ĩ. Especially ũkĩrora provision ya services cia gĩthirikari rĩ, you see, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkuma kwanyu gĩcagi, wĩ kwanyu gĩcagi, you are a local native there, Ĩ. uge wathiĩ kuona DCC. Yes. Ĩ. Kana ACC. No thiĩ no muone. Yes. Na kĩrĩa ũkwendaga ũhingĩrio. Ũhingĩrio. Kana agĩkũgaidi ũrĩa ũgwĩka. Yes. Ĩ. Nĩ ũkuga wathiĩ kuona OCS wĩna ibatara, nĩ ũkũmwa. Nĩ ũkũmuona. He matukũ maũndũ mau you they were unimaginable. Iteci na iteci atĩ wathi kuona OCS as who? What are you saying? Ona cibu wake tarĩ gũthiĩ gwetha nyabara. No, there are times, and those were unfortunate times, authority they are questionable. Hapana. Yes. No. You know, even Moi's shadow used to rule this country. He was in the wind. What business was there? Andũ mecũi makirana tige kwaria cia mũthewe. Era na thingo nĩ irĩ matũ. Yes. Kwanja mawabici ma gĩthirikari, actually ithuĩ millennials rĩ, amwe twahungura mawabici mau tũrĩ agima. Mũno. Atĩ mũrango namba na nĩ mawabici ma thirikari tene makoragwo mandĩkĩtwo in very bold, threatening word. Yes. Finance. Actually, it's one of the reason nginya andũ amwe maceragĩrwo kuoya ibandĩ. Tondũ kuoya kĩbandĩ wabocagwo gũthi kwa DO. Kwandi yo ũgacemania na thigari ciĩna mĩtũma. Na mũndũ rĩngĩ nake ethukio ũguo kĩrekondi wa ici ndarĩ sawa kauga ĩ. Ona gũtuĩka tene rĩ, andũ nĩ manyitagwo arbitrarily rĩ, rĩu ona nĩ wonaga no gwetherwo kĩ. No gwetherwo mahĩtia. Ah, tene nĩ hinya mũno gĩa kũria atĩ andũ mathiĩ kwanja authority cia borithi atĩ mathiĩ ku you are inquiring what? Atĩ ũthi ceceni uge ndĩrenda kuona OCS, not anybody else. Who are you then? No, maũndũ mau ti ma matukũ mau. Ah, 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 ah. Is the same way people never used to question politicians. Ta rĩu na ti tene ũcio ithuĩ tũgĩkũra rĩ, no amenyaga wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ? Tũtioĩ. Maũndũ mau twamenya thutha mũno. Twamenyaga nĩ member parliament. Mheshimiwa. Nĩ mũjumbe. Yes. No, thikũ ici ũraingĩra wabici ũgakora kwĩna nginya service charter, and it's a government office. And it's a requirement. Okorwo nĩ thibitarĩ na service charter yandĩkĩtwo hau mahinda marĩa ũkuoya at every step. Yes. Na kwaga gũthiĩ ũguo rĩ, you can complain. Angĩkorwo ndũnatungatwo kana ndũnakenio nĩ ũtungata, you can report to this office. Kwanja rĩu ũhoro ũyũ wĩgiĩ open office rĩ, naguo nĩ wateithia mũno, especially public sector. Tene wabici waingĩraga corridor, a very dingy corridor, ĩna mĩrango, and most of those doors were actually locked. Na nĩ werwo atĩ ũthi wabici namba 9. Wathiĩ namba 9 ũgakora ai. Waingĩraga mũrango wa mbere haha, he wakorwo wĩ mũhingũre. And some very rude secretaries, it was a culture in the system. Very rude, arrogant, na nĩ mahana ta maragũteithia mũno. It's like you are wasting their time. Sema. Nilikuwa nataka kuona. Na uongee haraka haraka, hapa sio mambo ya kushinda ukikula kula mdomo. Tulikuwa na hawa wasee, tulikuwa tunataka kuona registrar. Mnamtakia nini? Kuna ka document. Mulikuwa na appointment? Hapana. Na sasa mtamuona aje bila appointment? Kwani hamjui ofisi watu wanakuja na appointment? Tuliambiwa tukikuja tu tutamuona. Umetoka wapi? Tumetoka Ithiro. Ithiru ni wapi huko? Kati wapi? Huko ni Murang'a. Murang'a. Yeah. Ninyi ni watu wa kule kwa Kamotho. Huyo ni wana huko juu zaidi. Ii. Sasa shida ni nini? Kuna kadokumenti haikuandikwa vizuri. Ni nani kati yenyu ananyang'anya wengine shamba? Sasa mutarudi huko sasa? Muko na mahali mnaweza lala mkuje muone kesho? Huku hakuna watu wetu. Hebu tokeni kwa hiyo corridor. Those corridors were tormenting. Mtoke hapo nje, mwende mbele kabisa. Mnaona mlango namba 9. Namba 9. Nyita namba 9, Njogu. Namba 9, ehe. Mgani ndio anasikia Kiswahili vizuri? Kuna mimi na yule Njogu. Mwende namba 9, mu knock hapo. Oh, tutasaidika. Yeye mtasaidika. Oh, thank you. Rĩu andũ marĩ very vulnerable nginya maugaga atĩrĩrĩ, ũngĩatuandikia kitu. Anjue tumetumwa kutoka hapa. No, we used to beg for services. For services which are right. Mumwambie ni Cecilia amewatuma. Hata ulista karatasi. Mzee, mimi ndio nakutuma ama ni wewe unajituma wewe? Sole. Ni uende hapo. Na msiingie hiyo pande iko na mkeka. Na tena msiende wote, wengine waachwe wapi? Nje. Nani wa signatories? Ni sisi watatu. Muende nyinyi. Namba 9. Hawa wengine wasiingie. Wewe mzee ni kusikia usikie ama ni nini? Na mtu atoe hizo manguo, msikii joto. Waithie. Nĩũraigua kũmũruma. No mwakinya nje mũkauga, Madam ũcio nĩ arandakaria. Ayo tũthomera atĩa ta ciana? Na tũthomera nĩ mũirĩtu wa kuma na cukuru. Coke atũthomere gũkũ ta tũrĩ ihĩĩ ciake. Na tiga tũgũbatie maũndũ gũkũ. Wamba imũkire nĩ wamenya thigari cia gũkũ, gũkũ kwĩragwo thingo ciĩ matu. Na nĩ tũthiĩ namba 9. Karingaringa. No answer. Nĩ ũraigua ta kũraguo ũndũ. Ta hingũra mũrango. Ui, tũhingũre mũrango wa thirikari tu o ũguo. Mũkahingũra. Mũkona igoti. Mũgacoka ũhe madam ũrĩa wake. Ũrĩa ũmũtũmire. Excuse me. Kwa nini mumerudi? Ni wale wasee wa Ithiru. Kule umetutuma, tumekuta koti. Sasa mnapiga piga ofisi ya mtu, mnasikia kujibiwi na mnafungua. Oi madam. Tusaidie tu kama watu unajua. Siwajui hapa, tusaidie nangi na kujuana. Mwende, mmesema mmetoka wapi? Ithiru. Muko na LR number. Hiyo ndio gani? Land registry. Kwani hiyo shamba mlipata juzi? Tumekaa kaa kidogo. Mwende Nyayo House. Hiyo kwanza muangalie hiyo. Ama muanze Ardhi House. Unajua Ardhi House? Iko wapi? Unajua community? Huko ni Nairobi. Okay, nani hapa ashaenda Kenyatta? Kenyatta hospitali Pande naijua. gari za Kenyatta muambiwe washukishe community na muache kukula kichwa sasa. Horrible services. Horrible. And those people used to be entitled. It's like they run State House. Kwate wapi sisi cia kwarandi. Gwa kanjo. Ya, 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 ya. Hey. Eh? Hey. Even some hospitals. Some hospitals would treat you like they are actually celebrating your illness. Back then. Nĩ andũ aya moka thutha matiũĩ bũrũri ũyũ nĩ ũcenjetie. Mũno. Kwanja ũhoro wĩgiĩ service. You know the doctor would walk out casually. Na mũtige hau. Yes, You do nothing. Tondũ mathaa make ma gũthiĩ kuona arwaru ake, kĩũmbe rĩ. Gwake kĩũmbe. Yes. Nĩ makinya. Aigua, aigua. Ona auma. Oi, daktari unatoka. Wewe unaniuliza hivyo kama nani? Si mko kwa line? Mupange line hapo mtasaidiwa. Unajua tumeambiwa wewe ndio daktari na unaonekanaga tu Alhamisi. Ukuja Alhamisi hiyo ingine. Uthiĩ rĩu ũmanage mũrimũ waku. Nginya Thursday wengi. No, those were horrible days. Horrible. Very bad. What are you saying? You would not. Ĩ, nĩkĩ ũrauga atĩ you walk into an office ũrie wĩra? You would wait on your connected uncles. Ĩ. Atä kana uge å renda kuona må nene å rä a ngå kå u. Ndĩrakwĩra kwanja desk icio, and I remember those desks. Ĩ. Wĩ mũndũ mũgima rĩ, ya gũkinya gĩthũri, ndũkone makĩgaya na ihaki. Abu ikarĩte hau rĩ, we watinda hau weteire makuone, ũkona hoka mũndũ wa kwao. Ah, Koril. Makagũtha gĩ kwao. Ũkuona mahũrĩrwo mĩhũri yothe Ngai. Ĩ. Ũkamenye wega piũ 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 mũndũ ũcio nĩ arũgio raini. Ngai mwathani, mũkona athiĩ wabici namba ĩyo 9, akauma na mũhũri wa mũnene akamahũrĩra. Ah. Na inyuĩ mumagarĩire iromo hau. Wauma hau ũmenete moi maita 10,000. Ah. Ah, those were Those were bad. horrible times. Horrible. What are you saying? Ũmũthĩ ũngĩoba services gĩthemba kĩu rĩ, ndũgũthiĩ haraihu. Even the government will not go far. You won't. Ĩ. Ndũgũthiĩ haraihu. You won't. Ĩ, ĩ, Nĩkĩ ũrauga we? Kwanja waroga ũrĩa wĩhumbĩte. Ĩ. Okay, mbona mnanuka moshi? Ni vile huko kwetu kumenyesha sana hata tulikausa nguo na moto. Ĩ. Ni mgani anang'olewa meno juu naona mmekuja wote? Meno moja ni mnaleta nyinyi wote. Ni vile amelala akitupigia dulu, tukafikiria labda kuna sinda ingine daktari. Huyu akung'olewa ni mgani? Ni huyu mdogo. Huyu kijana. Eh. Kijana, meno ilianza kukuuma lini? Ongea, wewe ni mtu mkubwa. Siku 4. Haya, leo ni lini? Thursday. Ukuja Tuesday utang'olewa hiyo siku. Casually. Go and die with your tooth. Woka wa ĩrĩ. Ati woi madam sister, kwanja hĩndĩ ĩyo metagwo sister. You see, people still were in the shadows of the missionaries. Oi sister, huyu mtoto hataona usingizi. Muko na pesa ya kumpeleka private? Muko na pesa ya private? Hiyo ndio hatuna. Muko na pesa ngapi? Tulikuwa tuna ya kandi. Sasa muweze kusaidika. Mnajua building inaitwa Nasiko? Hiyo iko wapi? Iko Muoroto, ukishapita pale Machakos. Mwende hapo mpande korofa ya 10. Mutakuta daktari anaitwa Lambert. Atawang'oa na 900. Oi, meno monja. Na ndagĩtarĩ ũcio mwamũkora kũu rĩ, mwatuĩkaga very wild. Nĩwe mũtigire raini-inĩ. Kaiwa, daktari na kufananisha wewe ni nini? Nani mgonjwa? Kalia hapo. Koria, kwani tuko ni shigani? Kwani the time we never felt like we owned this country. Na nikiwa tuta sustain maandamano. Kwani tuko ni shigani? What are you saying? A policeman would casually harass you and name to you andũ arĩa mathiaga ũtukũ na akũria category ĩyo wĩ ũharĩa. Wĩ borithi wĩ mũkora. Mauga watu wanatembea usiku ni polisi, mukora and some other illicit traders. Itegũtinda ngĩtemania. Sasa we ni gani kati ya hizo? Kati yao we ni gani? My late father anamera mimi ni polisi. Twamũgeithie kamũkũnji. Mũthee ndamacuhagia kwanja hĩndĩte kanyamu kwĩrĩ twarĩ nake. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ twarũĩire wĩyathi. Arũgamio nĩ borithi. You know, he used to speak a lot of English ahĩnda kanyamu. And I miss that man. Tũkĩrũgamio nĩ thigari, I remember vividly, harĩa Tom Mboya. Tũkĩrũgamio tuku twaumĩte hetagwo ha mĩtĩ. Hendagio mĩtĩ no haitwo no mũndũ no nĩ hakahoreria. He was quite inebriated. Borithi ikĩmũria ciũria icio, watu wale wanatembea usiku ni polisi, mwizi na huyo mwingine, we ni nani kati yao? Mũthee akĩmwĩra, "I don't speak to CPE failures." No, my father was arrogant. I wish he had money. "I don't speak to CPE failures." Ũcio na Chege consultant. No, my father was arrogant. Laini ni moja. He was a very proud man. Mũthenya wakwa norio nĩ mũkũrũ wakwa akĩona ũcio nĩ thukuru rũciũ na nĩ kũrendwo 30,000 tondũ ithuĩ tũkoragwo maina form 3, mutha 2 na nĩ form 1. Akĩona nĩ kũrendwo 45,000. Akĩũria, "Do you think I'm a highway robber or a stakeholder in the blood bastard Kanu government?" No baba mũthenya nĩ amenyaga kũrakara na gĩthũngũ. Hĩndĩ ĩrĩa iria thigari ndaragia na CP failures rĩ, ndeirwo thiage. Madiru no ũyũ. No, I also used to hate the government a lot. Thirikari ya hĩndĩ ĩyo nayo nĩ yahinyĩrĩirie andũ. Thaa 9:51.